Miaraho ya umuthi Ngabana wa Laikipia Ndiritu Muriithi akuheanaga ndumiriri yake mbunge-ini ya kaunti yo. Hamwe na maundu maria aririirie muno ni kugacirithia motungata ma urigitani na makiria muno gutigirira andu aria matigarite matiyandikithitie na mubango wa kigina kio urigiti wa muingi ni meyandikithia niguo kunyihanyihia murigo wa ndwari uria ucungagiririo ni wagi wa mbeca. Will thereafter hold public inquiries on those parcels of land before declarations are made. Speaker, to this honourable house, that as of today, 60% of our households have health insurance and can access quality health care in our 45 accredited health facilities. Kaunti ya Laikipia ni imwe ya kaunti iria ciĩkĩrĩire muno ũrĩmi-inĩ. Ndiritu akiuga marĩ mitaratara-inĩ wa gwetha mũgũnda ũrĩa ũrĩkagĩrwo thuthuria wĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma ũrĩmi na oho gwetha handũ mangĩigaga magetha mao. The new Nanyuki open air market is open for business. Ona kuri ogwo ma MCA mamukirite ndumiriri ino na njira itiganite amwe makiuga kuri maundu maingi mari arimi oro hamwe no njoria nini maragerera na magubatie kwariririo na kinyi yahutia muno ataririe wega uria tukoretwo tugika na kaunti uria ikite na budget iria irariho o nigetha nginya mwana inci uria uri haria mashinani amenye no ne wira uria urarutwo ni thirikari ya Laikipia rore mwena wa ECDs todo still in Laikipia kuri ciana irathomera rungu rwa miti na kuri nathari ciina thina muingi muno koguo ni tungimuria atuike wa kuingirira ciana icio ituike cia kujarua masirahi ituike cia wakiro irathi. Atongoria ya matura marauga ni nginya mariririe riboti yake na kinyi mbunge-ini yo niguo kumenya haria mathina makiriire na uria mangietha kihonia niguo gutwarithia na mbere kaunti ya Laikipia. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.